Nĩ igongona-inĩ rĩa mithe ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mũhonokia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Francis of Assisi Nyali rĩrĩa rĩratongoragio nĩ Father Maxwell Okello, mũtongoria wa bũrũri arĩ ũmwe wa arĩa marekinyĩtie. Akĩhunjia igongona-inĩ rĩu, Father Okello nĩaroririe Akenya mahoere bũrũri thayu na oho mathingate thayu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri nĩ endekithĩtie Akenya othe mambura mega na oho oria Akenya mathingate thayu. Ona kũhana o ũguo, mũtongoria wa bũrũri augĩte atĩ ungumania ndũgũteithia bũrũri harĩ ũthii wa nambere, gũkũ akĩhinyĩrĩria Akenya manyite thirikari mbaru harĩ haro ya ungumania. We appreciate and I hope we have all internalized the message, and it is a wonderful Christmas message: unity of our nation, and a nation that is rid and free of the evil of corruption. And I think that's the message that you have passed. Makiaria kugerera rurenda rwa Twitter, atongoria matiganĩte nĩ mendekithĩtie Akenya thigũkũ njega, kũrĩa morĩtio mathingate thayu na matambie wendo. Atongoria aya nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa ũrĩtie matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na oho oria Akenya matĩye watho. Nake Raila Odinga nĩ orĩtie Akenya mendane na metheme na ngahĩha. Musalia Mudavadi onake ndanatigwo na thutha amu nĩ orĩtie Akenya marũmie wendani na thayu. Want to urge that this is a festive season where we must mingle with everybody, but I also want it to be a moment of reflection, a moment of meditation, so that we can all look at the year that is behind us and look into the future with a lot of hope and with the desire to do what is right. Tukiuma nja wa mĩhaka ya bũrũri, Baba Mũtheru Pope Francis nĩ atongoririe etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki, kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica, mwena wa Vatican, kũrĩa ahinyĩrĩirie ndũmĩrĩri ya wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, ona thengia ya mũndũ gũkorwo agĩka mahĩtia mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.